Muthenya wa Jumamothi kaunti ya Narok nĩyo yuma gĩcukĩro kĩa mũgithi wa ngwatanĩro ya NASA wa kũmatha kura ũrĩa ũgũtongoragio nĩ Raila Odinga na wahungura matũra matiganĩte ta Ewaso Nyiro, NASA hawa, NASA Uhuru, Narok taũni na Ntulele. Raila Amolo Odinga is standing for everything that is good for this nation. If you want democracy, it is Raila Amolo Odinga. Jubilee, on the other hand, stands for everything that is wrong in this country. Hakuna siku moja wewe umewahi kushindwa katika Narok. Hakuna siku moja huyu Raila ameshindwa katika Narok. Kaunti ya Narok iria ina ũtonga wa kura 341 yaikĩirie President Uhuru Kenyatta kura nyingĩ gũkĩra Raila Odinga na ĩkiumagaria ũhotani wa President Uhuru na itĩ 4 harĩ 6 cia ũmbunge iria ci kaunti-inĩ ĩyo. Gavana na mũmbunge wa kaunti onao no a Jubilee. NASA no ĩratetia ũhotani wa Uhuru ĩkiuga atĩ nĩ yahotanire ĩgĩkungio wara. Hao jamaa ni jamaa ambayo wataikani wawe karibu na utawala katika taifa hili. Hawa jamaa wanaonyesha tabia mbaya, wanafundisha watoto wetu tabia mbaya. Hata hakuna haja ya kufanya kazi kwa bidii, iba tu. Na mimi nimesema ya kwamba baba atanituma kwa Tobiko Jumatatu, napeleka ushahidi chungu nzima ya kuonyesha ya kwamba Uhuru na Ruto lazima wachunguzwe kwa hiyo wizi. Kwa sababu Chiloba ni mtu mdogo tu. Ule mtu alituma Chiloba ni Uhuru na Ruto. Atongoria kaunti ya Narok magĩcokerera ndereti ya mũtitũ wa Mau maugĩte atĩ ndawa ya gũcokia riri wa Mau ĩrurĩire ũtongoria-inĩ wa Raila Odinga. Wanasema tusizungumzie Mara, tusizungumzie Mau Forest. Hii Mara ambayo hii watoto ndio wanakula inachukuliwa na watu wa Jubilee. Si hawezi. Nataka mjue, mkitaka mlima wa Mau ulindwe, mtu wa kulinda anaitwa Raila. Mkitaka pesa ya Mara ilindwe, mtu wa kulinda anaitwa Raila. Ũtongoria wa NASA nĩ ugĩte atĩ ndũrahaũrwo gũtonya gĩthurano-inĩ rita rĩa kerĩ na kĩama kĩa Jubilee, no ũgakindĩra atĩ no nginya gĩthurano kĩa mweri wa 17 mweri tũrorete gĩgĩtabanio na njĩra ĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ othe, na gũkĩrĩ ũguo makauga atĩ matigũkira gwakinya nĩ kugĩrĩria kũrĩa marona maũndũ makĩogoma. Asitishe mimi, jana alikuwa na sia kule mahali alikuweko, anatisha mimi ati yeye ni rais. Sisi ni kama wana Kenya na mimi nawakilisha Wakenya wengi zaidi kushinda yeye. Agĩtiriha mĩhang'o yake ya kũmatha kura kaunti-inĩ ya Narok, mũtongoria wa mũng'ethanĩro oigĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ President Uhuru Kenyatta angĩamũrũndire kaunti-inĩ ya Narok, na akongerera atĩ ũira wake ũthinĩkĩirwo moimĩrĩra-inĩ ma gĩthurano kĩrĩa tũgacokera thikũ 36 kumanagia na rĩu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Ntulele kaunti-inĩ ya Narok, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.